tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyu na Kenyu niĩ hamwe na jeshi yakwa twambĩte hema itũũra-inĩ rĩa Kawangware kaunti ya Nairobi itanya rĩrĩ gwethana na arĩa magĩte guoya wa gwĩtũma na kũgeria thĩinĩ wa wonjoria. Niĩ ndereba wa tabarĩra ĩno njĩtagwo Wanjirũ Meta wa Al-Hakim. Icera-inĩ ritũ thoko-inĩ ya Kawangware turacemania na Mutuku ũrĩa wendagia matunda mĩthemba ĩtiganĩte kũringana na imera cia matunda ũrĩa ikoragwo itariĩ. Nyendagia matunda, macungwa na maembe. Hĩndĩ ya maembe nĩ maembe na macungwa. Rĩrĩa gũtarĩ maembe tũkendia macungwa matheri. Jennifer aratwĩra atĩ arokaga ngũriũriũ nĩguo kũgĩra matunda thoko-inĩ ya Kawangware na rĩmwe akoha thabarĩ nginya thoko-inĩ ya Marigiti nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ena matunda maiganu gĩbanda-inĩ gĩake. Tutaga Marigiti na rĩngĩ kwĩna stores itaga na gũkũ Kawangware, twaga Kawangware tũgathiĩ Marigiti. Harĩ mathabu ma wĩra ũyũ, Jennifer aratũtarĩria atĩ he mahinda ataraga hathara o ta biacara iria ingĩ. Hathara no nginya na hathara na faida cithiaga hamwe thĩinĩ wa biacara. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ nĩ megũka mage gũthira, nĩwamenya hau rĩu twendaga wagũra mũthenya ũcio wendie mũthenya ũcio mathire, hau hena faida. No marara at least no gũkora mamwe nĩ mathũkire nĩ ũteire, no hathara nĩ wagĩthiĩ hathara. No ona kũrĩ ũguo, Jennifer arauga we ndangĩnyarara wĩra ũyũ kuona nĩ gũkoretwo kĩmũteithĩrĩria harĩ kũrũgamĩrĩra mabataro make mothe ma kĩmbeca ihinda-inĩ rĩa mĩaka 16 rĩu. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambirie ndĩna mĩaka rĩu 16 haha ngĩenderio o haha, ũguo nĩ nyonete Ngai ĩkorwo ti mwega ndigĩrĩ haha nĩ ũndeithagia tondũ ndirĩ na wĩra ũngĩ ndutaga ndiga o ũyũ tu. Hihi ũtarani wa Jennifer Mutuku nĩ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara yake? Aca ndakaigue guoya, no nginya eharĩrie akĩmenyaga there is up and down in every business you do. Hivyo nĩ eharĩrie na athiĩ na mbere. Ũmũthĩ gwathũka rũciũ nĩ kwega gũkĩra ũmũthĩ. Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyu na Kenyu tugakũngũĩra Jennifer Mutuku nĩ ũndũ wa kwĩyũmia biacara-inĩ ya wendia wa matunda ihinda-inĩ rĩa mĩaka 16 rĩu, gũkũ agĩtĩkania na ithuĩ atĩ Kenyu na Kenyu cianagĩra nda. Wanjirũ Meta wa Al-Hakim, Inooro TV.